Hakuhĩ ciumia igĩrĩ thutha wa thirikari kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ na matharaita marĩa marĩ moko-inĩ ma mũingĩ magarũ na watho kaunti-inĩ ya Marsabit, maabithaa a ũgitĩri marauga mĩhang'o ĩno nĩ yambĩtie kũrehe matunda. We have quite some recoveries, I would say so. Quite some recoveries that are indicative of enough that we have illegal firearms. It's no secret. Out of the operation that we have carried, we are also getting a lot of inroads into actionable intelligence. Makiuga mũngũrũrio ũyũ ũgũthiĩ nambere o nginya rĩrĩa thirikari ĩkaiganĩra arĩa marĩ na matharaita maya morĩtio mamarute matanetera gũkinyĩrwo, gũgĩtuĩka kũrĩ na ũhotekeku wa watho ũyũ wa kabiũ kuongererwo thutha wa thikũ ici 30. So for the criminals, it's to sound the last warning to them that they have no place in Marsabit County, because the government, our government, has provided all the resources that the security agencies require. Thirikari ĩranĩire gũtwarithia mũngũrũrio ũyũ na njĩra ĩtagũthagathagia mũingĩ, ihoya rĩgĩikio kũrĩ andũ matige gwĩtigĩra na ithenya rĩa ũguo manyitanĩre na maabitha a ũgitĩri. We are very going to be very civil and very humane. And watu wakiona maofisa wa usalama wakiwa kijijini, mijini, ama ni mahali popote pale, wasiwe na woga, ila inaomba washirikiane kwa karibu sana. Minister wa ũgitĩri Daktari Fred Matiang'i niwe watangathire kũgathĩkwo gwa kabiũ ĩno ya kuma thinacara cia hwainĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ, o hamwe na mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ kuumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.